Peter Mwangi kuma kuu kaunti-ini ya Nyandarua ni riboti yo na niyo iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu imwe kwa imwe tukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi togwo ngugutaririe mwiroreri tukeririria uhoro wigie uteti na utongoria guku studio ageni aitu ni makinyete no tugukorwo tukirigirira ati Kelvin Migongo ni gukorwo akinyitanira na ithwe no JB Gachanja na Joseph Kariuki ni makinyete guku thiini wa studio. JB reke nyambiririe nawe uhoro wa rucini gethia mwiroreri. Thank you muno. Njitagwo JB Gachanja kuma kuria Kandara wodi etagwo Ithiro gwitu ni Kandara town na ndina gikeno ni gukorwo ndi guku muthenya wa umuthi wa mbere nyambe ngeithie aikari othe a Kandara yothe handu ya ruma na ndimendithirie muthenya mwega ndamenya mathaa maitu haria makinyete. Thank you. Joseph Kariuki, karibu sana. Asante, thank you muno Gathoni. Ni undu wa kunyita ugeni guku mucii wa Inooro TV. Ni ritwa riakwa njitagwo Joseph Kariuki ndaigua murata wakwa haha eta JB na ni mangikinania no ni manjitaga JK no kaingi andu aria manjui Karis. Nyumite kuri itura ria Nyandarua constituency ya Kipipiri wodi yakwa itagwo Gita na itura riakwa biu itagwo Kagongo. Nikio njukite ndi muteti twaranirie ciigi utongoria. Thank you. Na icio cia uteti no cio tugukorwo tugiithirania na ngwiciria ngwambiriria nawe JB. Kwa hinda riri riero ria rihana guku bururi-ini muingi ni urauga uria kuroneka ni ta ateti na atongoria maitho na mayo mao mothe marorete mwaka wa 2027 na makona ta maundu ma bata maria magirirwo gukorwo magithie na mbere ma ukuria wa bururi ta mambite kuigwo keheri-ini. Ndiwe kana we haria uri ungicuthiriria ni uretikaniria na mamilioni ma Akenya aria mena wigu ucio? Gwiciria ni kuringana na woni wakwa na uria ndirarora maundu ni ati uteti ti seasonal. Na uteti waga gukorwo wi seasonal tondu bururi uyu haria tuigite utongoria ni turemetwo ni kwikira tofauti ya atongoria na ateti. Riu gekora andu aria ingi marathie guruta wira wa uteti kana wa aria twihokeire matongorie bururi uyu handu ha kuruta wira wa utongoria mararuta wira wa uteti. Na muno makiria ni gukorwo ati kiria giatuma igwe ndaiga ati siasa ti seasonal ni gukorwo mundu okorwo ni muteti oi anytime wona athie handu haria athie kuhura siasa no nake mutongoria ni oi he hindi ya siasa na he hindi ya utongoria. 2022 thutha wa guthie on the ballot ni twari na mwihoko muno thiini wa bururi uyu na muno makiria andu aria supportaga thirikari ya mundu gwitwo Ruto. Twari na mwihoko tondu ni tuonaga meciria maria tuheaga na ideas iria tuheaga ciari ideas njega muno cia mutongoria. No wona aingira hindi aigire Bibilia thi akioya ruthanju na iguru ndari uma bathi iguru aturaga on the rooftops. No cio niwe tura expect ati ni gukorwo agitongoria ati ni gukorwo akinina urugari wa siasa. So yes and no. Kuri andu ni tofauti no bururi uyu wona twakorwo ni tuguthie na mbere no nginya tume kuri ateti tuthie kuri atongoria. Andu mararuta wira silently. We have seen it. Ni tumionete na mundu gwitwo Mwai wa Kibaki mutigaire ndaragia muno no maundu mariekaga ithuothe nginya umuthi ni tumonaga. Thank you. Kariuki no gaumete Kibibiri na ikuria kaunti-ini ya Nyandarua na angikorwo he kundu riu maitho guoka ni uteti mamurikite ni kuria Nyandarua ni undu wa gicigo kia ubunge kia Ol Kalou. Nima maundu mothe kwa hinda riri marugamite turorete uteti? Gathoni otoguo JB auga uteti ndukoragwo wi season. Uteti ukoragwo wikuo hingo ciothe na he ni ndiretikania nawe ati ni twambite riu kurora siasa-ini tondu ona wakora wira uria urarutwo ni aria me utongoria-ini ndagika ino mareka maundu macio marongoreirie o uteti ti guteithia Wanjiku na ti guteithia Mukenya kana andu aria mararugamirira.
mareka maundu macio mothe marongoreirie uteti na ni uteti ni undu ni turamenya tutigitie mwaka umwe na mieri minini nigetha tukinye githurano-ini. So ni ndiretikaniria na ati wira ndurathie na mbere ndagika ino, andu no kuhereka marahereka no nao atongoria kana ndimete ateti maingirite uteti-ini, na ni uteti ni PR. Uteti ni mundu kwenda kwionania ni mwega, no thina ucio ukite ni gukorwo ati ithui twitaga Kenya ndigite umwe wao tondu ndikiri ndirakiheo wira wa gutongoria andu in those positions cia thirikari. Ni ithui twekire mahitia ma gukorwo ati twakenirio muno ni uteti tukiriganirwo utongoria niguo uteithagia mundu hindi ciothe, naguo utongoria o toguo uteti utakoragwo wi seasonal, naguo utongoria ndukoragwo wi seasonal. Hingo ciothe mundu akorwo ni mutongoria akoragwo agitongoria. Tani gwakwa mucii ndikire mutongoria wa gwakwa, hatire muthenya ona umwe ugwithagia wira wa gutongoria andu aria utongoragia. In this sense ndirenda kuga atongoria aria twi nao ni matige kwenda gutuika ateti, ni matuike responsible nginya ndagika ya mwisho. Yes. Na tukirora Kariuki guoka ni tuge tukirora maundu megi uteti na utongoria kuri mundu ta president hindi iria athie itura fulani athie kuruguria tabarira tuge ya waki wa barabara, waki wa nyumba kana o maundu maria mangi mothe thirikari ingikorwo igika, no tuhote gutigithukania uteti na utongoria, tuone ati president oka haha eta mutongoria wa bururi kuruguria barabara eno tumweheranie na uteti, kana hindi ciothe tukuga president no aratongoria bururi thiini wa siasa. Thengiũ muno Gathoni, nĩ kĩũria kĩu na nĩ kĩega, na actually rĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo tuonete atĩ mũtongoria nĩ araga gũtuĩka mũtongoria akenda gũtuĩka mũteti makĩria. Season ĩno nĩyo tũronire atĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aroka handũ no katondu muoroto wake ndurakorwo wi kuruta wira kana gukorwo ni utongoria arasavu andu ri aroka kumasavu siasa ri nikio ithuothe tuingirite mudi-ini wati muteti o wothe kana mutongoria wothe wi giti-ini oka kuruguria kaundu turakanyitithania na siasa no teti. No mbere yo hindi ya Mwai wa Kibaki twaruguria kwarugurio project ni twamenyaga ni wira urarutika, no ndagika eno kurarugurio ta riu ira ni ndiragerete ni ndirainukite na hena barabara igwetetwo na ni uikaine bururi mugima riu ndagika eno tondu ituraga inago iruguritio maita matatu na nginya umuthi uyu andu agwitu ndirakorire makienda kuhanda gwitu gutikuraga marigo gukuraga waru riu marenda guthie kuhanda waru barabara tondu barabara ni twikire impassable, no waigua ni ikirwo teti maita maigana magukinya matatu. So in ni ungiaweta barabara iyo tondu nani ni hutagia ni kuhutagia barabara iyo ndirario horo wayo ri itagwo Captain Demi wa Njohi kwa Matu Kahuruko Ndunyu Njeru. Barabara iyo iruguritio kuma 2018 ikiruguria ria mbere ni mutongoria mugathe hindi iyo ari deputy president, akiwacoka atuika president akimiruguria 2023 na recently no turamuiguire amigweta ringi, no kiria githiaga na mbere ni ati wira nima ni tuwi contracts imwe cia kera ni ciheanagwo na contract akarihwo na certificates, but hena handu hetagwo kwa Matu guthie gita Bushi, handu hau wira urutitwo miaka 6 no kilomita 3 citire ciarika. Ukoraga wira ucio urarutwo riria kuraura riria kwara ri wira ungihota kurutika ri barabara igeka atia ikarugama. Ndagika eno ni turaremwo ni gutigithukania utongoria na uteti ni gitumi kiu ki ati twathurire muteti tutiathurire mutongoria mahitia me hau. JB ona tutekorora kuma kuri iguru muno turore atongoria aria magituhutagia na njira ya imwe kwa imwe kuma kuria matura-ini kana ni MP kana ni MCA na acio angi othe a county. Njigua atongoria makiuga okorwo ni ndakithia bara okorwo ni ndenjithia demu no nginyagia njuke nigetha muingi ugakimenya ni nie ndarutire wira uyu. Ni ithuĩ twita muingi
matanya maria tukoragwo namo kuri atongoria matumaga meke maundu uria mekaga kana no nginyagia mekwo na njira iyo. Taru mundu no akende tuge kata county tuge thondeke barabara fulani na ndiga governor ndagoke kwira muingi ni nie ndirakire bara ino. Kenjuge atiriri nie kuringana na uria ndorete maundu kwina thina munene muno twinaguo wa gukoragwo ati every project yakwo na mbeca cia taxpayer. Project iyo iretanio na JB. Tariu kuria gwitu mundu gwitwo Ruto ni erega kuo about a week ago on a Friday iri ingi. Na mbere yokite kuo bara irio kire kuruguria ri bara icio ciambite ikarugurio before. Na gwakorwo kwina bara tondu riu ni kuragia bara ya ni MP uraka bara, ni waziri uraka bara, ni Ruto uraka bara. But eventually ri Wanjiku wa kawaida ri Wanjiku wa kuria gugwitwo Gatito ri ndari na bara. Na nie undu uria njugaga ni ati ona kawaida wina nyumba yaku ri nduri wetana kirugurio kia nyumba etari njake. Nyumba wambaga ugaka ikarika, warikia gwaka nyumba ri riu ugetana housewarming kana ugetana kirugurio kia nyumba. No riu uria tutuonete ni ati thikũ ici turaruguria project mbere ti ati ni tondu ni project citarabatarania, ni project irabatarania no tugiciruguria tutire na intention kana tutire na mubango wa guciaka. Gwiciria thina uria twinaguo wa ateti ni ati hindi ciothe twendaga kuiga mundu wa kawaida na mwihoko ati rucio ni ngoka na nikio kiratuma wone twina thina muingi uguo. Tungiambiriria na mundu gwitwo MCA, MP kana governor, nie ndimeraga akai bara okorwo ni bara irakwo wona mwarikia gwaka ri mundu othe angioka ekire kibau giake uge niwe wekirire haha na kiongi ekire haha na kiongi ekire haria ri. Bottom line Wanjiku wa kawaida ri project iyo ni yakwo. Riu kuria gwitu gwi project kuria Kagundu-ini twitaga ya Siranga ya mai, damu yakirwo ya mai. Damu iyo yakirwo 2007. Kuma hindi ya damu iyo yakirwo, the only thing itigarite ni piping nigetha arimi akuria Kagundu-ini mahote kurima irio ciao na mai, na damu ina mai. No ri kuma 2007 damu iyo ndiri yekwo piping ni yakwamire. Riu andu marathie makeikia hau itwikite a suicide spot. Andu makira mundu igwa maica ni marituhire muno mundu arathie akeikia hau. But you see project iyo tondu ni yahuthirie mbeca cia muingi ri, it is a ghost project, this is a dead project, ndiri andu irateithia. Na ni gukoretwo na ciuria ciigie muingi gukorwo kiuria taru mwena wa mung'ethaniro ndereti yao nene ni gutigirira ni meheria president uria wiho ihinda-ini riri giturwa-ini na makorio mahinda kwa mahinda muramweheria inyue mwiki atia makauga agenda nene ihinda-ini riri ni kwamba kumweheria. Kwahota gukorwo na mutino wa ati muingi wahota gugathura atongoria matoi cioneki ciao, matoi kana cioneki ciao ni iratwarana na mabataro ma muingi o ni undu wa kihuhukanio kiu kia reke twambe tumweherie. Gwitu ni one term na ni turaiga ni one term tondu mathina maria twinamo maumite kuma kuri utongoria. Thamaki iragwo ibuthaga kuma na mutwe, koguo angikorwo mutwe ni mubuthu thamaki iyo ndingikorwo i njega. Kiria kiratuma tuge Ruto ni one term na tukaiga ati Ruto niwe our first agenda ni gukorwo mathina maria twinamo tariu githomo gitu aruto itwa university riu matirathoma tondu ni magire kuheo mbeca na mambire makihitukia the new university funding model. University funding model wewe yokari yaugire mwana wa muthinire ndakanathie university. Mundu ria warehire that project no it is the president. Nikio kiratuma tuge niwe urauga yaugire mwana wa muthini ndagathie niki ndauga yaugire mwana wa muthini ndagathie university tondu riri before Ruto aingirite ri ndirari na kairetu ka my brother kathoma university mari ha ciringi ngiri 26 every year o mwaka.
Ruto ingirari that fees yacutire up makiuga riu thirikari ndigucoka kuheana subsidies kana nire caguraga no ikuhe scholarship gutekumakania no mibango njira iria marahuthira gwika selection ya kuga we ukuriha 5,000 kana ukuriha 10,000 ri gutire mundu uracimenya. University funding model yoka yaugire ati agikorwo project tuge ureka medicine for example na University of Nairobi medicine mararihia ciringi 600,000 o mwaka ona ogeretie muno tuge ni wekirwo this bad ino mareta ino ithi muno uheo ciothe ni ati ni ugikora ni urendwo rihe minimum ya kindu 100,000 every year na nuona mundu arariha 26 100,000 ri ukerwo ni ukuheo roni koguo kirikia project yaku githomo giaku kia mieri 6 kia miaka 6 wakorwo wina thire wa thirikari wa ciringi 600,000 thirikari wecoke kwira wona wathie kwa apply wira ni urabatara clearance cia HELB koguo before na wandikitwo ri wina thire na nigetha wiki atire ni urendwo wambie gukiria thiri uyu no na nduri wira ugukiria thire naki nikio giatuma uigue ndaiga kuria gwitu Kandara mbere ya tuinukitie mbere ya twiciritie uhoro wigie kiundu kingi ni ati Ruto no nginya ambe ainuke tondu he is the first and is the biggest threat ya bururi uyu aga kuinuka tugukorwo twina worse situation ni arari gwitu hindi wa arikuo muthenya ucio wa Friday na agioka ki launch project ya affordable housing about 4 kilometers or 5 kilometers kuma hauri he andu hetagwo Makenji hena project irathi na mbere ya affordable housing mbere ya biarikie project ya affordable housing ya Makenji ri oka ku launch another project ya Makenji ikoretwe kwamite ndirathie na mbere na ni launch another project ni ati aratwira Karis ni uretikaniria na JB uhoro ucio wigie no tukorwo tutiramenya haria mbere muingi urenda atia no agenda ni imwe na mutino wa gukorwo na maundu ta macio ma ihuhukanio irio ciukaga ati mundu uyu kwa ihinda riri ni twetikaniria tutiramwenda kana mundu kwa ihinda riri ni twetikaniria niwe turenda ithuothe tutekurora maundu maria kana ikiro iria mundu angirora akiuga uyu ni mutongoria mwega. Ingihũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ njuge twita Kenyans ni twagĩte gwĩka guthurana twina sober minds gwa kahinda ga kuma 2013 gũka nginya 2022 ũguo rauga niĩ nĩ ndĩrona mũtino nĩma nĩ tũraigua nĩ tũnogete na niĩ ndirĩ mwena ũcio wa two-term na nĩma nĩ tũraigua nĩ tũnogete but wita mũndũ mũũgĩ nĩ ũbatie gũikara thĩ nĩma nĩ ndakinya haha andũ mabatie gũikara thĩ ma relax mamenye wega rĩ scorecard iria turahũthĩra nigetha tuge mutongoria uyu tutikumuhe wira ringi ri scorecard iria tukuhuthira nigetha tuge mutongoria uyu tutikumwenda ringi ri niki na ki ekite ithui twimbe unjithi ni tuoririe atiriri mutongoria uyu ni turenda turanie nake atiriri maundu maya areka ri nimo twaiguithanirie eke kana uguo areka ri ni tweranite agekaguo so niĩ hakwa nĩ ndĩramenya nĩ tũrakarĩte na twĩna matũkũya but nĩ ngwenda kũhoya mũikari wa Kenya handũ hothe arĩ nĩ ambe twĩke kĩndũ kĩrĩa tugaga sit down, relax, breathe in and out, assess leaders. Gĩthũngũ nĩ gĩũkire nĩ maikare thĩ mecirie wega ma relax matuĩre mũndũ matua na ikĩhoto na nĩ urona ta gukuhotekeka tondu marakara maya ngwiciria hari umwe na urenda kuhuhiriria rekei turakare biu nigetha haria tugatue itua fulani hena mwena urenda kuongerera beturu mwaki-ini na ni wega tondu kiu nikio gira akimoya niĩ nĩ mũikari ndĩrarĩrĩra mũno mu Kenya tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tuikaraga guku na hindi iyo kwagĩa na kihuhukanio ri andu aria maumiaga ti atongoria acio nĩ ithuĩ twita raia a kawaida nĩ gũkũhoteka andũ mangĩtĩkĩra
twirane atiriri ni tutigei kuhuhukania tutigei kuhuyuka tu hatari na kitumi kiiganu tondu turauga one term no tuuga one term tukaga substantive backing ya kuga one term ino no ndiraiguithaniria na mutongoria wa gitungati 01 Rigiji tondu arauga atiriri nigetha Kenya irute wira ri no nginya one twambe tweherie leadership iria iho so that we get to a level ground twanjiririe gwika atia gwaka bururi kuma handu hau itanariganirwo ri heane ka example ka guku town ndoka Nairobi ria mbere ri ni ndaturaga njigua karugano ga atiriri muici no akuiye na hindi arakuiya ri we ndugugite ndugugikorwo wina kimako kiu kia ndagika iyo ati ni ndaiywo then ni hokaga riu kaguaru nake ri okaga gukuiya tondu riu no makire guku ni njirwo ki hakiri ni cio ni hacihanire ta ciagaga yari agoka ongia kwahana tari guguteithia araguteithia kiria gutigeirio ni muici uria uthire na kiria gukuiyite ria mbere ri uyu ungi agoka ageka atia agakua haria Mukenya ari ndagika ino ndona tari handu ta hau nima ni twakinyithio haha na ni ithuĩ twerehire ho no nao aria nao marahana ta maratuhe option ri twimenyerere muno nao matigakorwo ni kaguaru ati nigutuhiga maratuhiga kiria kinini kirahana ta gigutigara ri giki atia githie na nikio ndirauga let us sober up tuhorere tuikare thi tu assess mutongoria no akoretwa riu tiga ndagika ino aratwira ugu aratwira ri mbere no akoretwa riu nirio tukuhota gutua matua magutuma bururi uyu tuthie na mbere na ningwenda kwariria andu anini tondu ndikiri wa bracket iyo ithuĩ bururi uyu wathuka ni ithuĩ guthukira bururi uyu wagira ni ithuĩ kwagirira ndaigua mutongoria uyu aria horo wa university na nindiretikaniria nake nie mabiu ndathomithio ni basari na mbia nini wathie kibaru wathi kuigire ithatu muciari akona mbeca cia gukurihira tondu turarihaga 18,000 20 to introduce banding ya sponsorship urakora muciari nima mwana ena aciari eri no mapato mao methi no kaigua mwana ucio ni erwo riu fees yake ni auma kuma kuriha 20 ni anjiriria kurihaga 100,000 you know ni turathinania na mwana wa muthini university-ini ni aranjiriria kuimwo haki yake ya kugia na githomo na tuturite tui karamu niko muiganania riu ni turanjiriria kwaga kihoto gia kuiganania andu othe kugerera githomo na turio hau ni wauga na uga wega mwingi ni wagirirwo gukorwo ukimenyerera ndugakorwo gikuo ni ihuhukanio tariu mungethaniro uria uriho tukiambiriria na okorwo ni mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua okorwo ni mundu ta mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka andu acio kwa ihinda riri hatiri wabici mehokeirwo ni muingi ni magirirwo gukorwo na wigiririki o wothe kuri muingi kana oni moke mathoge maitho mao mothe me haria kwina wigiririki menaguo mari ta atongoria a muingi hingo ciothe wi mutongoria wigiririki ukoragwo wi cardinal ni kuga atia na gikuyu cardinal no nginya no muhaka no nginya ukorwo wina wigiririki wi mutongoria atongoria acio ni matongoragia ciama tiguo na ciama icio ri matitongoragia mburi kana ng'ombe makoragwo magitongoria andu mena wigiririki munene muno wa gutongoria andu acio matongoretie na ni ithuaya ni mena wigiririki munene muno wa gututongoria na njira iria yagiriire nigetha tutikone uru tondu tutariho kana tuthinite mutongoria ucio ti mutongoria no twina hinya mutongoria ucio ena hinya yes JB andu acio tuge okorwo ni mubunge muthurite he maundu maria mwirire kwi maundu maria mukiui list ino niyo tukahuthira kumumakira aya a mungethaniro na Kariuki ni uga wega mari na wigiririki wa gukorwo magitongoria muingi wega maundu mao mekurorwo atia kana utongoria wao uguthimwo atia matari wabici nigetha ningi tutikamarekererie mate muingi tondu ati nie ndire wabici thuritwo
Mundu ucio atanakinya hau arĩ akoretwo matũra-inĩ, akoretwo mũtongoria atanakinya gutongoria gĩkĩro gĩkĩ enakĩo. Koguo mũndũ wothe ena kageri nĩ tũhotaga kũrora, ĩtagwo historical facts na gĩthũngũ, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, okorwo nĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, akoretwo mũmbunge wa Mathĩra mĩaka 5. Nĩ atĩ ekĩte hĩndĩ ĩyo ararĩ mũmbunge wa Mathĩra mĩaka ĩyo 5. Ararĩ deputy president mĩaka 2 atanoka kũingatwo. Nĩ atĩ arekire hĩndĩ ĩyo ararĩ mũtongoria mĩaka ĩyo 2. Njuge mbere ya tugĩte atĩ nĩ tũrahota kũma-gauge mũno makĩria, yes nĩ tũkũma-gauge, no ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene wĩna andũ arĩa me obici, tondũ acio nĩo mahetwo watho, mahetwo hinya nĩ watho wa gwĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka. Ti kuga atĩ ta mũtongoria ndarĩ na watho, ndarĩ na hinya ũcio. Hinya ũcio wake nĩ wathirire at that point. No ona ithuĩ raia kawaida rĩ, ona ithuĩ twĩna kĩndũ twĩtaga responsibility. Rĩu tiga rĩu kũrora rĩu mũndũ ũcio hau level ĩyo arĩ, raia wa kawaida ena ũigĩrĩrĩki, nĩgetha tũkamenyaga atĩrĩrĩ, itua rĩrĩa tũrathiĩ gũtua hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ gũikia kura rĩ, itua rĩu tũgũikara narĩo mĩaka 5. No kuga tũgũikara narĩo mĩaka 5 rĩ, ti kuga atĩ tondũ nĩ twathurire ũguo tuona gũgĩthiĩ ũru tũgakira, atĩ tondũ nĩ twathurire kana nĩ twetĩkĩrire ũyũ nĩwe wĩkuo. Twĩna ũigĩrĩrĩki wa kuga atĩrĩrĩ, handũ haha bara rĩ, ndĩrakwo, ciana citũ itirathiĩ thukuru tondũ nĩ iraremwo nĩ gũkĩra rũĩ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũraiya wa kawaida. Na thikũ ici katiba njerũ nĩ yatũteithirie mũno tondũ nĩ yarehire kĩndũ twĩtaga public participation. Ndĩrageria kũmĩrehe haha thĩ nĩgetha tũtige kũmĩrora tu o harĩa atongoria, tũmĩrore nginya ona ithuĩ raia a kawaida twĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ. Nĩ yarehire kĩndũ twĩtaga public participation, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũraiya wa kawaida rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ kũhĩtũkio budget kana project kana ũndũ mũna ũrabatara gwĩkwo rĩ, Wanjikũ wa kawaida rĩ, nĩ etĩkĩranĩtie na wĩra ũcio. Koguo ithuĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa wona twerwo atĩ nĩ tũrathiĩ public participation. Ta rĩu thaa ici kwĩna ĩrathiĩ na mbere ya Finance Bill 2026, ũngĩrora nginya counties kwĩna public participation projects irathiĩ na mbere. Twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ kũu tũretwo, nĩgetha tũgathiĩ tũkaheana mawoni maitũ. Twarĩkia kũheana mawoni maitũ, project ĩyo ĩngĩaga gwĩkwo, rĩu hĩndĩ ĩyo twĩna ũhoti makĩria wa kuga atĩrĩrĩ, mũthenya mũna twarĩ hana na tũkiuga ũũ na ũũ na ũũ. No ona mwathiĩ kũrĩa handũ ha gwĩka ũguo mũrekire ũũ na ũũ na ũũ. Ũigĩrĩrĩki wĩna kila mũndũ. Nĩngwendaga gũcoka Mheshimiwa JK, ndĩmwĩte JK. Hakuga tũtuĩke sober kana tũtuĩke we sober up, nĩ kuga tũhorerie meciria nĩgetha tũtikae gũtua matua rushed. Hĩndĩ ĩyo ya 2022 hĩndĩ ya campaigns nĩ twathiũrũrũkire mũno bũrũri ũyũ, twĩkaga nyamũ twetaga county economic caucuses every county. Twathiaga matũra-inĩ tũkĩrĩra andũ aitũ tũrenda gwĩka ũna na ũna na ũna na ũna. No maũndũ marĩa tweranĩire rĩ, kana marĩa twerĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩ, hatirĩ handũ tweranĩte nĩ tũroka gũcenjia gĩthomo. Hatirĩ handũ tweranĩte nĩ tũroka gũcenjia ĩno ya medical gwĩtwo SHA na SHIF. Na ciothe cirekwo na exaggerated even costs. Hatirĩ handũ tweranĩte atĩ anake aitũ nĩ marĩrathagwo magũrũ atĩ nĩgetha matige maandamano. All those were not there. Maũndũ mau hatirĩ handũ marĩ. Atongoria arĩa tũkoretwo twĩnao rĩ, nĩ mahotete gũthakaria mũno maheni. Na Gĩkũyũ oigaga mũheni arĩ matukũ. Matukũ mau ona mathira rĩ, tũtiragĩcoka ballot-inĩ. O ũguo tugire mũndũ agererwo na kageri gake rĩ, ndũĩ rĩu tũgakĩroraga marking scheme. Nĩ tweranĩte nĩ tũgwaka bara, nĩ twakĩte. Nĩ tweranĩte ciana citũ nĩ ikũgĩa mawĩra, nĩ magĩte.
nĩ tweranĩte andũ aitũ a Hustler na andũ a boda boda na mama mboga nĩo tũrĩambaga kũhe mawĩra, nĩ tũmahete. Hau nĩho tũkambĩrĩria. Na tondũ already nĩ twambĩtie kuona rĩ, nĩkĩo tũrambĩrĩria tene kũmaka. Twambĩtie kũmaka tene nĩgetha twambie kuona. Na tũrĩ hau JB rĩ, tũkĩeheria inegene rĩa ũteti na gĩthurano kĩa mwaka tũrorete rĩ, nĩ kuga hatirĩ wĩra ũrarutwo kwa ihinda rĩrĩ nĩ thirikari, kana hihi maũndũ marĩa marekwo matiratwarana na mabataro ma hi na hi ma mũingĩ? Tweheretie ũteti rĩu. Tweheretie ũteti rĩ, niĩ hakwa ndũĩ rĩu niĩ ndĩrarora gwakwa Kandara, niĩ ndorete gwitũ Kandara rĩ, ndĩrageria kũrora project ona ĩmwe ĩkĩtwo Kandara to completion, ndaga. No nĩ mwaka wa gatatũ. Ndarora ndirona project. Mũthenya wa ira rĩ, and very unfortunately kũrĩa gwitũ thibitarĩ ya Kandara, kũrĩa andũ marahingĩrĩrio thibitarĩ nĩ ũndũ wa mbirũ. Na we have cases at hand. Harĩa Kĩirĩ ya Kĩanda, handũ hetagwo Kĩirĩ ya Kĩanda, he mũtumia wagĩire mwana mũthenya ũrĩa arutwo arĩ kũu gwitũ Kandara, akĩgĩra mwana kũu thibitarĩ ya Kandara. Ndĩmwĩte mũirĩtu no is a very young girl, ndakinyĩtie mĩaka 18, koguo nĩ mwana. Mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ SHA for example, nĩguo tondũ mĩaka ya kuoya SHA rĩ ndagĩkinyĩtie, nĩ tondũ gĩbatiĩ gũkorwo wĩna mĩaka 18 na kĩbandĩ. Na wagĩrĩirwo gũkorwo rungu rwa mũciari. Ũkorwo rungu rwa mũciari. Mwana ũyũ wagĩa rĩ, egũkorwo rungu rwao. Whatever the case, nĩ agĩgĩire mwana, na arĩkia kũgĩa mwana nĩ aheirwo rũtha mũthenya wa Tuesday. Aheo rũtha Tuesday rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa famĩlĩ ikarĩte rĩ, nĩ maremirwo nĩ kũinũka. Maga kũinũka rĩ, mwana arakĩgĩa na arakĩrwarĩra kũu mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga hospital acquired. Na mũthenya wa Saturday agĩtuĩka referred gũthiĩ Mũrang'a. Ira mwana ũcio nĩ arahurũkire. Mwana ũcio korwo nĩ ainũkire mũthenya ũrĩa ahetwo rũtha rĩ, high chances nĩ atĩ mwana ũcio angĩrĩho. Thaa ici rĩ, he mũtumia ũngĩ bado ũkwamĩte oro kũu ahegĩire mwana Monday, na nginya ũmũthĩ ũyũ arĩ kũu thibitarĩ ndarĩ arainũka. Ithuĩ ona twageria harĩa tũrageria rĩ, we can try, but how many cases can we handle? How many cases? Nĩ cases cigana tũngĩhota gũkua tuge atĩ rĩu hĩndĩ ciothe ona mũndũ ahingĩrwo aremererwo thibitarĩ rĩ, tũkamũinũkia. Na project ya NHIF ngwĩciria niĩ nĩ yahotaga gũkava maũndũ mangĩ at a minimal cost. Tũgĩka campaign hĩndĩ ĩyo twerĩtwo atĩ mũndũ ũrĩa mũnini mũno arĩrĩha ciringi 300. Thaa ici mũndũ athiĩ kũregister SHA na SHIF, minimum ngwĩciria ũka kĩndũ 6,000, 7,000, no kerwo ciothe cirĩhe upfront at the beginning of the year. Mũndũ ũcio nĩ agĩte mbeca cia kũrĩa gwake mũtu. Nĩ SHA ekũhota kũrĩha surely. So ngugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndarora gwakwa ndirĩ ndĩrona project ĩmwe ingĩrũgamia ĩkĩtwo ĩkarĩka. Tondũ ĩrĩa ĩkuo ĩroneka maitho-inĩ nĩ project ĩyo ya Makenji ya affordable housing ĩrĩa thaa ici nĩ kwamĩte, ndĩrathiĩ na mbere. So wĩra witũ nĩ gũthiĩ kũ launch so many other projects. I wish no tũhote gwĩkaga atĩrĩ, tũkamba tũgeka project ĩmwe tũkarĩkia, tũgĩcoka gũthiĩ gwĩka project ĩngĩ. Kariũki kũrĩa Nyandarua matũra-inĩ, kwĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, kwĩ wĩra ũroneka mũingĩ ũngĩrahĩra atĩ igoti rĩakwa rĩrĩa ndutaga nĩ rĩndutĩire wĩra? Gathoni, kwĩna inegene mũraiya akoragwo akĩaria, na akoragwo akĩaria kũringana ĩno ũrĩa maũndũ marĩ. Kwa ndagĩka ĩno reke tũige fitina kando na tũige kĩhoto kando. Kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere, ũyũ ũratuĩka ũrathiĩ na mbere. No toguo JB arauga wĩra nĩ ũroneka ta andũ marenda kũũruta, no ndũrarutwo to completion, ndũrarutwo gũ serve purpose ũrĩa wĩra ũcio ũrabatara. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Kĩbĩbĩri
na Karau ndwi Kibibiri ni neighbor wa Karau na ũtenderũ rĩ nja ndũrĩ mwĩthembere ithuĩ nĩ already nĩ tũrĩ atambirie kĩrĩa gĩa siasa tondũ siasa ciothe cirorereirie na hau thitima nĩ hĩndĩ kĩngĩ ciragũithio nĩgetha thitima connectivity ĩgĩkinyĩre andũ aingĩ no twĩna maheni mangĩ maingĩ wĩra ĩtigwo ũcio nĩ wa thitima ũrekĩrwo no cirekĩrwo na ikĩngĩ ikarũgamio no thitima yo yenyewe gũkinya rĩ ti wĩra ũrarĩkĩrĩra na torĩ ũkũnjũrĩtie na hau gabere kana atongoria no marute wĩra na twage kũingĩria siasa hau gatagatĩ-inĩ thitima ĩrĩa ndagĩka ĩno tũraheo twĩ Nyandarua nĩ ũrakora kwĩna kũgucanĩrio kũingĩ mũno ũkaigua mami wa kaunti nĩ arauga nĩwe areruta wĩra ũcio ũkaigua mheshimiwa ũngĩ wa kũrĩa wa Njohi nake akauga nĩ niĩ ndĩrarehire nake mũmbunge wakwa nake akauga nĩwe ararehire thitima cigathiĩ citambĩirio mĩciĩ na ite ciathiĩ citambĩirio mĩciĩ na ite rĩ thitima yaokire o Januari nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩonire waya na nĩonire gĩkĩngĩ no thitima ndĩreka atĩa ndĩrĩ yakana niĩ ndikuga atĩ wĩra gũtirĩ no ũndũ ũragĩthiĩ na mbere no nĩ kũrĩka ũtararĩka hena mathabu mataraingĩrana tũkaga ithuĩ twĩna gũkũ nja tondũ o mũndũ tugire na wĩigĩrĩrĩki wake ithuĩ nĩ tũrore na twĩre mũtongoria harĩa aruta rĩ tũkamwĩra nĩ waruta wega harĩa atanaruta wega rĩ tũkamwĩra haha rĩ ndũnaruta wega no give statistics cia kuga atĩrĩrĩ mbia ici cia thitima ĩno ciaheanwo nĩ project ĩno na nĩ mbeca ici no kiu gĩrĩkorwo gĩgĩthomo gĩrĩkorwo ĩ direct ya mũthenya ũngĩ tondũ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkĩria arĩa mehori marute wĩra ũcio marĩkie nĩgetha mauga nĩ marĩkia rĩ tũ assess wĩra kaũndũ kau kangĩ ndagĩka ĩno nĩ kũraura mũno bũrũri-inĩ na nĩ kũragĩa na a lot of flooding ti kuga maũndũ maya nĩ maũndũ mahanĩka rĩgita rĩa mbere gwitũ Nyandarua nĩ kũĩkaine na nĩ twacambire mũno nĩ gũkorwo atĩ ithuĩ tũtakoragwo na barabara njega ndagĩka ĩno nĩrĩo tũkoragwo bear consequences cia barabara responsible leadership nĩ kuga atĩrĩrĩ kũringana na mahinda ũrĩa marĩ ĩkĩra andũ kĩrĩa marabatara at a particular point ndaigua JB akĩoria ũhoro wa mũtumia ũraluzire kana nĩ ũndũ wa gũkorwo thibitarĩ-inĩ na nĩ biru yarega gũtuĩka met in time nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ thirikari nĩyo tũkoragwo tũhete wĩra wa gũtũprovidera ĩrĩa twĩtaga public good thirikari nĩ ĩragwa na ĩragwa nĩ mahĩtia maya wĩra wayo solely tũtiendaga moke matũhũthĩrie mũtũrĩre na tũtiendaga moke matũhe irio ithuĩ twendaga o maũndũ environment itũ ya gũthrive ĩkorwo nĩ yaigwo na njĩra njega atĩ ndanjĩrĩria niĩ ndakorwo nĩ maga ng'ombe niĩ nĩ me ng'ombe ciakwa wega na Ngai okĩre hau andathimĩre hau nyonage ũboco wakwa hau oro mũthenya atongoria arĩa twĩnao ndagĩka ĩno kĩu nĩkĩo maroka makinyĩrĩte makaga gũtũprovidera public good nĩ ta barabara thitima cikinye health ĩkorwo streamlined security rĩu nĩ hĩndĩ tũraigua ng'ombe ĩroka ĩgathĩnjĩrwo gwaku kiugũ ũrategemeagĩra ng'ombe ĩgakũhe iria lita 10-20 rĩu ũrokĩra rũcinĩ ũgakora atĩrĩrĩ we nĩ mahĩndĩ matheri ũrakora we are not really feeling na kana atongoria nĩ marageria kũruta wĩra rĩ we are not feeling tũtiragĩa na kũigua project ici na nĩ cioka rĩ ciatũteithia na njĩra ĩrĩkũ they are not impactful. Thengiũ mũno Kariuki ũndũ ũmwe na JB no na kũrĩ we mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ matũra-inĩ kwaranĩria nawe kũgerera andĩki aitũ a mohoro no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku nĩ tũracokereria.